turamenya no na tukimurika uteti uri rathi na mbere bona ndu tugicokereria headline ya gatheti ya People Daily uramiyukia we urona yana te tondu ne utuma na Waiganjo na gatheti iroria kana bururi wa Kenya ni turathi tucokete haria twari mwaka wa 2007. Wa mbere no nyende kuga ati ihoya riakwa nie binafsi kana nie ndita mutongoria haria njikarite thi ndingienda tucoke handu hau nyambiririe na hau na njuga ihoya riakwa ni ati andu uririkane njogu igiri cia rwa nyeki niyo yumiaza na nyeki riu turari uhoro wa mwananchi uria wi kuria kugako kwi hotspot kugo ngoiga atiriri anything is possible in this country na tikuga tutingicoka hau to kugigithi na mbere na the kind of incitement iri irathi na mbere ri guthi na mbere na kind of goons na maundu maya marathi na mbere ri na nikio ndo njugire haria gabere ati andu mambe matone down hanini andu mambe matone down hanini kana ni mwena na ndaheana gwitu ta gwitu Kiambu ni ndoiga governor na Mama Simba mambe matone down hanini especially ta hindi na president yokite magatone down hanini tondu ni marathi over the bond ni marathi magathie muno koguo na maundu ma ta mau mari ku 2007 ni maundu mathire andu makiria guto down na magithi over the board na kwambiria maundu ta mau ma mbara gakoge kaundu kanini muno na njoke njuge incitement ile ikoretwo siku ni ikoretwo cina njira ya iguru muno ati mundu arugama haria iguru akoiga Kasongo mwizi Kasongo muwaji na akaria maundu ta mo akaincite andu na njira nene muno na ngwacoka ugagia na uhoro ucio ati nie ngirugama kwa muhano nie ndugamite giti gia Senate na kiama kia UDA na ni hari mundu ngi nake urugamite giti gia Senate na kiama kiria kingi ukaigwa mundu ucio ngi ni arathia gacaria andu nie ndikahote kwaria. It is very bad to nithiete ginya tu level ati ona andu akia makimwe ni marathi ukirugama na kiama okimwe we ugathi ugacaria andu makoigiririo uyu nake gacaria andu makoigiririo in front of the president tiwe niki gitumaga andu itumare kuhe ite gitio no ime mundu no ime maina gitio no muhe gitio na position iri ene gwa kahinda gaka na nikio ni unginjira ndungu eterera ni ngweterera tondu we wina giti kiu ngakuhe gitio giaku koguo ni ngwenda kuria tongoria wenzangu ndimere ati guthukia bururi uyu ikuwi second imwe ni second imwe tu no kanua gaku kahungure ondu njurie mirengo yothe opposition na ona gwitu gwa thirikari tuko twi very careful tondu gutire kundu kungi turathie we belong to Kenya all of us and ithuĩ turi andu wa Kenya na ona twacida Kenya ithuĩ no ithuĩ tukumia kugo njire my fellow leaders kutoka kuma haria mundu ari kana uraigwa we wa kiama giki kana we wa kiama giki kana ni ndakaritio no Waiganjo kana Waiganjo ni arakaritio ni kwa muhano he ande muhano na mutongoria wi haha ni njagiriire menya ati ni kuri rucio na Kenya ria twina tumimenyerere na twita atongoria tumenyanire tondu politics are dynamic jiri atongoria guo no muthi no ukore mutongoria urarugama ngari iguru akaruma tau kwa muhano akaruma president witu piu rucio gugikia ukore me hamwe kabe otonire raia makinyitana na Ruto ni ungiacirio ndu tocio kugu njire wananchi aitu na mwina kuria tuthika hora let's tone down ni ihinda ria guthikaniria njoke njuge ati ni ndaigua mwenzangu muthuri ugwitwa Waiganjo oiga uhoro wa manifesto ya UDA nie manifesto ni ndimiwe wega muno to nie ngiri wa UDA na kiria twagite thini wa macirani ndanoiga uru oiga kuringana na woni wake no kiria twagite thini wa macirani communication andu aitu matirana mundu wa kumahe uhoro taru kwa muhano we ni we wega ati to uhoro wa kindu gitagwo Hasura Fund as we are talking today milioni 26 andu milioni 26 million Kenyans nimba benefitite na 86 billion Kenya shillings as we are talking today. As we are talking today, fertilizer ni yari dizyo kuma ngiri mugwanja nginya ngiri 2,500. As we are talking today, andu ngiri mugwanja ni marutirwo CRB magituika free no marute biashara. As we are talking today, e-citizen thirikari itu ikingira utongori-ini ya ina services 326. Tukiario muthi uguo turaria ha services ya ithini wa e-citizen ni 23,000 ikahota kurehe efficiency na iga cap corruption tondu kienda guthi gwika undu thini wa e-citizen ri ndurani broker ndurani guthi wabici ni huthitie na njira nene muno andu maratura mathiururukaga bururi mugima ona Orkarau ona Mombatha ona kuria kungi andu mare metagwo community health workers marerutagira guthi kuthondeka andu
turandikire andu 1,107 as per our manifesto umuthi turamahe mushara na mundu ucio yathi na muhuko ng'ong'o wi ndawa wi kindu wi nyamu ya guthima cukari guthima temperature guthima agathi kuria mici mundu na muhinyiriku mukuru wi kuria mucio tangihota kumira ri agathi akamuhe services icio for free na akamuhe ndawa iatiriri Maina ni uramenya turandikire arimu 101 turanyihia ratio ya 1 teacher to 45 students iroka 1 teacher to 29 students no menya turandikire arimu wa TVET arimu ya TVET ni omeguthi guthomithia ciana citu iria irahota guthi thiini wa affordable housing Maina ni oi authu muthi turaria nawe ati youth 500,000 ni mandikitwo ni affordable housing ni oi kazi majuni yandikite youth 539 ni oi ati climate change kuria we wonaga ni twandikite yuthi 200,000 na 45 mana thambia river Nairobi river no ihaha ni uyi ati ni twikirite fiber optic kilomita 30 na ikahota ku benefit yuthi 320 Maina Maina koguo ti kuru Maina ni andu aitu atiriri andu aitu monaga ni kwaga umenyo andu aitu marora na magakome na bita decio to matirerwo ma ni ukumenya ati tau kwa muhano riu turari oguo nawe nie ni savite thini wa thirikari ya Mwai wa Kibaki ndari kanjura na kuhe uhoro ucio nie ni ndirari mutongoria wa Jubilee thini wa thirikari ya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na riu ndi haha ndi thini wa UDA na out of the 3 presidents as you interacted now President William Ruto niwe mundu ria hotete uthikagiriria andu mugara muwe na haki yake mpe na guthikiriria ni ukumuhe idea njeru turathire mucemanio wa aspirant haria State House na ni ngwenda kuga Kenyans yothe maheo gitio mwanake umwe muhindi wa Meru arokira ena idea njega muno digitalization president ya mweriye nyitana na State House control muhe idea woiga nigetha tu ikono tuvote kumimplement teithie Kenyans niki kingi umuthi Maina ngirikia undu uratunyitaga muno no tukahinyirika naguo ni uhoro wa irio umuthi tutira import sukari umuthi tutira import bebe turaturaga rugano na gutura tugaga ehe bebe na ruothe ni moyo guo tugatura nginya twaragia uhoro wa sukari president yathina na hakimera mambo ni matatu katero icio ciothe agicingata andu aitu reke itu mahe uhoro uria kuri na to mahe uhoro uria kuri rucini thaa 2 cia rucini president William Ruto na ndungu seneta wa Kiambu tugakoo turi athuo waiganjo ko ke watheka waiga rigo theka tondu riri ngiuka nie ri ndaikara jamu muno na ndaikara weo mahinda to ndikwenda gucererwo na ngiugo guo ndenda kuga nie njikaraga Kenya uguo nie ndi at the receiving end na ni njui muthuri ngwiciria ni hindi akinya bururi uyu ngwiciria agwithio ha iguru ni ndege mabati ndanoka na jam ndari kanjura guku ngere kuona rau gatiriri ng'enda-ini cio kinyanirie na nĩngwambĩrĩirie hana ndauga ũguo ndũrabatara ũheni andũ no mahe mĩhahi andũ nĩ marona kazi majuu nĩ ũrona andũ marauma haha magatwarwo bũrũri wa Russia mũndũ ũtarĩ wĩra ũrĩa atwaĩ athi gũtwarwo wĩra ũrĩkũ thikũ igĩrĩ igĩthira wiki igĩthira makambia kũrĩra tondũ ciana cio nĩ iroragwo matwarirwo wĩra wa kĩahinya marahoya thirikari macokie kazi majuu ĩyo tuonaga andũ matũraga maragia me Saudi Arabia me Qatar mehumbĩrĩte matirenda kuoneka mahingĩrĩtwo kũndũ ta thenge niruo rũmagereire. Number 2, affordable housing ino etindeke inwo rucine tugikira tugikoma ri riu guthi gwaka affordable housing Karauri sure riri na ithuĩ tũrĩ arĩmi na twĩna mĩgũnda gũtirĩ mũndũ tarĩ nyũmba yake ri ucio nĩ that is a ucio nĩ ũndũ misappropriated nĩ ũndũ ũtarĩ na kũrĩa ri tondũ andũ agwitũ korwo makĩirwo thoko maigua wega nĩkĩ andũ agwitũ nĩ arĩmi andũ agwitũ nĩ makoragwo makĩendia iria korwo makĩirwo thoko mũndũ akiuma Nyahururu kana Nyĩrĩ ahĩtũkĩra hau akagũra irio agoka Nairobi nĩ mangĩrakena. Ũndũ ũngĩ niĩ thimũ-inĩ ĩno yakwa ingĩkuonia messages to niĩ njaragia maũndũ practical ti hearsay na niĩ ndikorwo na ũndũ personal njugaga weka wega nĩ weka wega onokorwo ndũrĩ witũ na ndũrĩ kũrĩa ndĩ na niĩ nĩ njugaga ngoga ĩheo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo kũheo. Maina kuma hĩndĩ ndũrĩte mĩaka kaheri kuma Uhuru since the inception of our president Uhuru Muigai wa Kenyatta ndirĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte kuona tũkĩcanga ciana ithiĩ thukuru university thaa ici thimũ-inĩ ici citũ no message mwana wakwa nĩ agire school fees mwana wakwa ngania kiriatia na wona mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro gĩtinda kĩria about the capitation nĩ aramenya ũrĩa kũhana.
thaa ici kinyothi kiria nyenjagirwo 2 days ago ndathiĩte kwenja tũteru ndathi ndakorire tondu kĩna iteta ithano ndirakorire andũ acio makometie ite ndiramoria kai gutari ni atia maratũria mweshimua gũkũ gũtirĩ wĩra ithuĩ tuonie thĩna mũno ndiramoria nĩkĩ na njuĩrĩ no nginya kĩmere maranjĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ninaga wiki imwe nĩgĩthenjwo rĩ rĩu nĩ aretera nginya wiki ici wiki 3 tondu ũrĩa biacara ithũkire ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩire wauma haha nja ona ndũrabatara gũthiĩ kũraihu kuma thirikari no ingĩre wathani-inĩ Maina we ũtũrĩte ha station-inĩ ĩno tarora nĩ nduka cigana ihingĩtwo thĩinĩ wa Kijabe street-inĩ ĩno thiĩ wone nĩ andũ igana auction yards wone ngari cia andũ ũrĩa itahirwo tondu nĩ marĩmirwo nĩ kũrĩha mathirĩ nĩ marĩmirwo nĩ kũrĩha maroni nĩ ũrĩa magoti mathire igũrũ niĩ ndĩ mũbiacara na nĩ ngoragwo ngĩsign payroll ya andũ akwa uroka gũtinia mũndũ ũrarĩhwo 50,000 house levy yake surely nita nĩ ndũ I mean andũ aitũ mahinyĩrĩirio na magoti na matirona niĩ nĩ njũrũranga ngananĩria mabũrũri-inĩ ta ma America na tondu ndĩ mũndũ wendete politics kana ũtongoria nĩ ngĩaga na kwenda engage nginya locals nĩgetha amenye ũngĩthiĩ bũrũri wa America for instance itũra rĩgwĩtwo let us take maybe Boston andũ acio ndũrĩ hĩndĩ barabara-inĩ ũngĩthiĩ ũkore pothole na hĩndĩ barabara cigwakwo tondu nĩ igĩthũka ta iria ingĩ ciakagwo tuko nĩgetha itigakĩre jamu ũngĩrora igoti rĩao nĩ inene mũno no matigananaga mona kũrĩa rathiĩ rĩtũ rĩthiaga mĩhuko-inĩ ya andũ do you know my brother mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa etagwo atia auditor general egwĩtwo Nancy Gathũngũ nĩ erigĩte kũruta data akauga kuma thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto ĩngĩre thirikari-inĩ over 5,000 companies have closed down including the CMC na nĩ CMC nĩ kĩganda kĩhana atĩa ũcio nĩ bũrũri ũragira kana nĩ kũgũragwo hĩndĩ ũranina manufacturers hĩndĩ ũranuna local manufacturers nĩkĩ ũrageria kũrehe thĩinĩ wa bũrũri witũ ũndũ ũngĩ niĩ ndoraga andũ aya ngarora ngona makĩaria I mean ngarigwo rĩu tũkũrora naku ĩka bũrũri witũ Maina ũgathira twĩroreire na ngandu kũrĩ andũ mombĩtwo marĩa atongoria na ngĩti atongoria tondu he maũndũ bũrũri witũ 30% of Kenyans nĩo maikaraga mũtũrĩre ũcio ũragwetwo nĩ mũthuri ũyũ no ithuĩ aya angĩ 70 ndĩ go struggle hand to mouth twĩna andũ thaa ici gĩa kũrĩa nĩ thĩna niĩ nĩ heaga andũ mũtu ũgathiĩ ũkona mũndũ ũrathiĩ kũheana mũtu akahana ta kũgũrũka ũrona thigiriri kiuma irima hĩndĩ ya mbura ũrĩa ciumaga ihenya maiguĩte nĩ ũraheana na kamũtu gatheri na ti atĩ nĩ irio menacio nĩ kwaga magĩte gĩa kũrĩa ngenda kuga atĩrĩrĩ bũrũri witũ ndũrathiĩ wega bũrũri witũ ndũrathiĩ kwagĩrĩire tũkoretwo biacara-inĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta akĩingĩra gĩtĩ-inĩ akiuma gĩtĩ-inĩ nĩ tũrathũkũmaga na tũkahota kũhe andũ mbeca ciana citũ nĩ irathomagĩra mathukuru mega kuma andũ aya maingĩre tũratinda gũkũ TV-inĩ tũkĩenderea indo iria twendagia no one is buying andũ matirĩ purchasing power na nĩ wega mũno twĩtĩkĩre hĩndĩ ya maũndũ matarĩ mega tũtige gũcuga coat na ĩkoigaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũrarĩa na gĩciko rĩ ndamenyaga ũrĩa ũrĩa na moko nĩ aheaga thirikari ĩno ya andũ aya ĩkoretwo na andũ mena mbeca nyingĩ mũno no nguthi na mũno no rĩko na o tondu mena mbeca marecira rĩngĩ matirĩ ciana cia thĩni no gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka na kuona thĩna na maheni nĩ ndona maheni ta marĩa nyonete na thirikari ĩno ona ndarangĩhoya ta rĩu niĩ gwitũ nĩ Nyandarũa manokire marekĩra kĩhiga haha Rĩmuru na marauga barabara ĩyo nĩ kwambĩrĩria thaa ici gũtirĩ kĩndũ gĩkagwo bara ĩyo na ngeraga yo ngĩthiĩ Naikuru hingo ciothe rĩu tiganeo tondu ĩkĩrĩ kũraihu maraugire barabara ĩno ya kuma Muthaiga gũthiĩ Kiambu Road ĩgũthondekwo mweri ũrĩkũ mweri wa kerĩ gwĩ kĩndũ wonete ona narĩ kamũcaina gĩũka na ngobia tũkĩoreka mũndũ kerũ tũkĩgĩa na mwĩhoko maheni matahana maheni Maina Uhuru Kenyatta rĩ arĩ president rĩ nĩ tuoĩ ministers akĩothe na mawĩra marĩa marutaga nĩ tuoĩ Joe Mucharo arĩ minister wa ICT nĩ tuoĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutahi wa Kagwe arĩ wa health nĩ tuoĩ mũndũ ũgwĩtwo Munya arĩ wa agriculture I mean we knew andũ acio na njĩra njega thaa ici tatũhe ministers toria mwĩroreria kwĩre minister wa kĩndũ fulani nĩ ũrĩkũ matiũĩ tondũ this is a one man guitar government ĩno nĩ thirikari ya mũndũ one man solo guitar atũraga state house ahũragĩra guitar akĩmanipitĩraga andũ no sorry wĩyĩya wakwa mahinda ma kũhenia Wanjikũ na kũmũhũthĩra na kwĩhenia na ngoga nĩ mathiru tũgũtũra tuga one time nginya thĩ gakũnjwo tondũ no nginya tũgĩe na ũtongoria mwega ũrĩa ũkũhota gũteithia andũ na gũkũ kwa Kiambu akĩaria ũhoro wa atongoria rĩ tondũ Kiambu ngirĩ na interest twakwa nĩ ngirĩ okuo ngirĩ mũiguithia rĩ
nä kå rä maå ndorete tondå ngoragwo kuona nä njå tä maå ndå tigana wa ndakå hä rä ra må no tondå nä hinyagia cia Nyandarua Karaå rä andå a Kiambu nä manogetio må no nä thirikari ya andå aya nä å ndå wa kwä ragä rwo maå ndå matarahinga barabara icio å rona tå kä rwo tarä u he barabara tå ratwä ragä rwo ya kuma Juja Farm to niä ndä mwonjoria guoka kumä rä ra Kamakis barabara ä yo yanoka nginya ä kahana nä rekä rwanga matinga nä mokire matinga macio magacoka magathiä na ndiå må tugo comire kwa thirikari ä no ya William Samoei Ruto wakwä ragä ra andå bara ä gocoke karehe matinga makalonjo magacoka magakua Kindiki ya interior athire barabara ya famous yetagwo ihithe na ndonyo njeru agĩũka na matinga nginya mangĩ manyororo mangĩ makorobota mangĩ marĩ nginya mahana mathanwa igũrũ ũguo akĩha kadabra matinga macio makĩnina thikũ icio matinga nĩ mathire gũtirĩ bara irathondekwo rĩu tũgũtũra tũhenanagia rĩ niĩ maitũ wa Njirũ rĩ mũtigaire ahurũka ũhoro rĩ andũ rĩrĩa Sunday school ndĩ wa mĩaka 3 na mwarimũ ũrĩa andwarire akĩnjĩra mũndũ ũrĩa mũru mũno wagĩrĩirwo gũcambagia o wokera nĩ ngoma tondu ngoma nĩwo tũnyariraga rĩu na ithuĩ bũrũri witũ nĩguo tũhana na rĩu ndĩna mĩaka ndigĩtie 2 nginyie 40 ngũtũra twaragia ũhoro wa mũcukani nginya hĩndĩ ngauma thĩ ĩno tondũ nĩwo tũnyariraga na nĩwo tũmatuone ũru ĩno thirikari kuma hĩndĩ yaingĩrire tũgũtũra twaragia ũhoro wa ũru wayo tondũ ĩtũnyarire tũkarora hamwe na tũtigatiga tondũ nĩyo ĩratũrĩa mũtwe nginya hĩndĩ ĩkehera tũhe atongoria arĩa mena wĩigĩrĩrĩki na moĩ gũtongoria bũrũri ũyũ witũ Ndung'u we ndetwaga nä irakä ritå ha atä rä rä kaä thirikari kaä må henagia andå rä u ucio nä woni wake nä må ndå atä magatwara maragita handå atä magacoka magathamio ngwenda rä rä må ndå å yå anga ona ndainũkaga tondå nä ngwenda å rie må ndå wä njä ra ya Naikuru thaa ici kana harä å ndå arona å rekwo barabara-inä ä yo ya kuma harä a Rironi kwambata othe kwanja nginya haria Kikope nä mahurahurĩtie nona harä Kikope na nĩho ngwenda kũhutia nĩ mahurahurĩtie hau makaiga gatĩri hau ũguo nĩguo ngwendaga nĩgetha njigue na mahurahuririe makĩlaunji barabara nĩgetha njigue mũndũ ũyũ nĩainũkaga to maũndũ marĩa aria haha rĩ nĩ maũndũ marĩa mamenyerete ma kwaria ma propaganda aigua kũrĩ andũ me maheni nĩ aya mareita one term tondu andũ aya matirĩ na agenda ta gũtirĩ agenda ona ĩmwe aroiga ya kwao Karaũ araria ũhoro wa Ruto na thirikari yake ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ niĩ ona ndingĩ waste time mũno na kũmũcokeria niĩ ngwenda kwĩra Kenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ithuĩ twĩkĩte nĩ mũramona ta rĩu nĩ kũragĩire na history kũrĩa Kikuyu barabara ĩrĩa yumĩte Kiambu County ĩkanyitithania Kajiado na ĩkanyitithania Narok nĩ ĩrekĩrio rami na ĩrarĩka ĩrĩa thiĩte SGR nĩ thirikari ĩno na ngaiga ũhoro ũyũ kwao nĩ kũrĩ cukuru nĩoĩ atĩ arimũ nĩ mandĩkirwo nĩ kũrĩ TVET nĩoĩ atĩ andũ nĩ mabenefitire na tutors mandĩkwo TVET twĩka twĩ hamwe na ndacoka ndarehe ũhoro wa Nairobi river haha rĩ ũroiga atĩ rĩu ciana itanĩte gũtuĩka beggars nĩgetha ihote gũthoma no icio nĩ propaganda iria citagwo propaganda cia ateti arĩa mataramenya kũrĩa maroima na kũrĩa marathiĩ ndĩrakwĩra arimũ nĩ marongereirwo na is in the record na no nyende Google ko nĩ arĩ thimũ o nĩ arimũ 1,100 nĩ marongereirwo na ratio ya a teacher to githomo the most important thing to school nĩ mwana aheo quality education na ũmũthĩ tũraria Ndindi Nyoro nĩ MP wa Kenya na aheagwo mbia cia Kenya icio aheanaga ahotaga gũ-subsidize nĩ mbia akwahetwo nĩ thirikari ciumaga rũgongo igaikũrũka na kũndũ kũngĩ kũingĩ ona ta kwao nĩ kũrĩ ma MP aingĩ mũno mahota gũ-subsidize mbeca icio na makahota kũheana basarĩ aingĩ mũno kwĩna basarĩ ya county kwĩna basarĩ ya mama county o kwao mamwĩtaga maitũ mwega kwĩna basarĩ ya MP kwĩna basarĩ cigana Koko ni Nyandarua njigua wimele kamaga njoku kamagira no akaba turiga kamagira thi matithiaga na ndo diverted tondu hau niho turorira andu aya kiria mareka tungira uko twike afu ni maratu divert na ni ndienda tuikare on the real lane tuge atiriri why all these bursaries na waigo igajo igatiriri ciana taru iria cima university-inĩ nyingĩ tha ici yani you know ohoro amanete andu aingĩ nĩ maretha bithi nĩgetha ciana ithome na basari iria wandarĩra haha rĩ wandarĩra basari nyingĩ mũno makĩria iria iraheanwo nĩgetha ciana tũtũrega gũ scrap basari ici nĩkĩ nĩgetha tũtue gĩthomo tareke kwanja nyambe njeri ũhoro wa university tiguka kuoya ũtongoria rĩ university ciothe cia nĩ ku-auctiono cia auctionagwo tondu kiumo kĩrĩa gĩtagwo insolvency ciothe most of the universities ciarĩ handũ horu mũno na that is in the record
na kuma tuwe ya thirikari twahotire go stabilize university mothe gutiro nemwe ra auction wa keri tugicoka come up with a very good model of education haria ati ni turoraga mahitaji ma mwana uria toto orphan ri utai na mundu wa kumurora ri kiwango gia kumuteithia ri giko kiiguru ukira mwana ucio ungi uria wina muciari umwe na ukira mwana ucio ungi uria wina aciari eri ni twagire na a very good program kindu sustainable ta sustainability ria twarehire thiini wa SHA ya kuga ati we kana ura ni ciringi 5 na ndira ni magana meri turarengo the same percentage riu reke twambe twari uhoro wa education tukirehe a very good model ikireho ni his excellency the president William Samoei Ruto ya kuhota kuona ati ni twateithia ciana kuringana na mahitaji mao mbere yo turari na bracket reke ngwire basari tutingedua we nayo tondu mathina mando ni matigari tondu uria waimo haria university ri eguthia heo ni MP uria kuimo ni MP akaheo ni governor uria kuimo ni governor akaheo ni mama county no mwaka maundu mau mothe na nikio tuota kurani thirikari wega let me assure you ngwire ati tau kwa muhano thini wa basari icio ciothe ciekuo gutire mundu onomwe utanahota kuheana basari at the right time tondu cio niguo bururi atu naguo gwa kahinda gaka barisi tarare ndongo na nguhuthira gwitu kiharu tondu no agweta ndindi nyoro na munene wakwa Igajo ni agweta ndindi nyoro haha murire mwa mugweta ni tondu wa uria maybe akoretwo akihuthira kigena giake na ni ahotete gutigirira wetu ati thukuru ciothe kiharu magana ni 5 na ni kurari yo thukuru cia primary cia secondary yes. D na magana 5 na ni kurari yo thiini wa thukuru yo then ucio ni mubunge tu hena umandrepu na mbeca hena MCA na mbeca governor riu matikire hamwe tuge county level mena basari president ni ari ciake you know mbeca icio ndagikorwo ndindi na ciake tu ni arahota gutua magana 5 tu nimo mekurihwo ri thiini wa day secondary school then tugikire mbeca ici kana basari ici hamwe ri kwina good management ri no ugitioro na ciringi atiriri githomo ni a bit complicated tondu ndakura mahitaji ma mwana A timo ma mwana B na kiria riu kironeka haha wega ni atiriri mbeca ciekuo kiria kimataga ni management ya mundu thurĩtwo tondu ni ngwenda gukwira nona mathira mwana wa urio thia secondary ndarihagwo na 10 nona Kiambu town ndirakura maundu main record ndarihagwo na 10 mubunge ucio wanyu ri amanijaga mbeca atia ni kuri kundu kungi mata subsidizaga they are in record koguo haringanaga mbeca ni ciaviritwo ni thirikari ciekuo haringanaga we wathurwo ri ugwika tau kwa muhano mweshimiwa wa Igajo ha ni agire gutwira atiri angigathurwo hiwe ni akahota go subsidize kana priority ciake ni iriku that is where we should be having a discussion tondu hari undu umwe tu ngwenda kurikiriria naguo juge na ni njokagira ringi tareke ajokeria ino ya basari ci na ni tondu no agwe tohoro igi githomo ciana no kuhothithia irahothithia nigetha ihote guthoma then ni tohote uhoro igi basari ci nyingi ciina MPs na leaders category tikanite ino twistage hari thino mwagire muno thini wa bururi witu wa Kenya na ni wega twambiririe githomo giki is very important. This is a civil education twagirwo kuhea tongoria aikia akura tondu ona mena responsibility muikia wakura ni anyitirwo mateka ni mubunge na kionithio basari ni ya mubunge meciria-ini make na mubunge nake agicoka githaka na meciria ma muikia wakura tondu ni amenyaga angihota kunyita muikia wakura amwikire hostage thini wa basari ni ariciragia ati basari yo ni ya mubunge no tukwenda kwirore mwiroreri basari yo ikoragwo i right yaku. Number 2 ithuothe tungiheo mundu ciringi 100 turia tatu haha results ciora twahuthira mbeca icio ingikorwo cirĩ ngũrani koguo andu megwitwo abunge kuringanaga na mundu we mwene na priorities ciake na githomo ni kindu very sensitive thini wa muture turatura tondu tungienda kweheria thina thini wa itura twambagiriria na kindu gigitwo githomo na nikionaga mwana hituka cukuru wa muthini andu manyitanaga wa ciringi 200 wa ciringi 500 nigetha mathomithie mwana ucio agatuika kindu nigetha agatongoria na agateithia itura riu no riu ri andu aya me thirikari-ini ino ri mambiririo ni my brother gwitwo Ndung'u ha senetari gwiciria mamba guthie training utuku cia kuhenia andu magatrainwo magacoka makaheoka memory tondu ni maragia wega muno na boitiri magagekira ha magathecereria makinya haha makahenania maundu ma kwaria maundu manene muno na tha ici results nicio tukorwo na bata nacio
Ũngĩnjĩra ũhoro wa barabara ya Naikuru nĩ irathondekwo, niĩ barabara ĩyo ndigeraga wiki itagerete barabara-inĩ ĩyo. Nĩ ĩngĩthondekwo hatarĩ siasa. Mũndũ ũngĩteithio nĩ bara ĩyo mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, wa mbere nĩ Waiganjo, tondũ bara ĩyo nĩ nyinũkagĩra mahinda marĩ mothe. Barabara ĩyo ndĩrĩ ũndũ ĩkagĩrwo, na ũngĩenda akorwo mwĩna namba ya mũndũ no tũhũre onia mũndũ wĩkĩko thaa ici nĩ ndĩ andũ mahehagia nyama makwĩre ona marokire gũthumbũra tondũ ta thaa ici nĩ kuru gĩtĩri kĩu rĩu gĩcoro gĩothe kĩrathi kĩingĩrĩte nginya mbucĩri-inĩ cia andũ a nyama. Ũngĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũthondeka barabara ya Naikuru, tiga ihiga rĩrĩa rĩekĩrirwo haha, ona mũrata wakwa ũgwĩtwo wakiri Ndegwa Njirũ nĩ arathiĩte hau na aroya video na aronania arauga maũndũ marĩa mothe meranĩirwo nĩ maũndũ ma tũhũ. Andũ nĩ matige kũhenia andũ, maũndũ marĩa andũ merirwo rĩ nĩ mekirwo, na rĩrĩ mũgĩke kaũndũ kanini tũkĩone. Nũ toĩ otiga mũndũ wĩna thĩna wa meciria atĩ SHA ndĩraruta wĩra. Nũ toĩ atha ici ta rĩu he mwanake mũrata wakwa mũno aruta wĩra wa videographers, ndikwenda kũmũgweta haha. Weekend ndiramũikĩirie kanyamũ tondũ mwana wake athire thibitarĩ athondekwo biru yoka 170,000 no thibitarĩ ĩrathire rĩ yamũrie ithuĩ tũtingĩoya SHA tondũ thirikari ndĩratũrĩha. Are we getting? Ũngĩenda gũthiĩ thaa ici mathibitarĩ ona ndikwaria ũhoro wa Kenyatta Nairobi, ũthiĩ thibitarĩ ya Gatũndũ ya district level, niĩ ndĩ na andũ njũĩ kũu marakwĩra gũkũ ithuĩ SHA ĩtũthĩnĩtie nginya county nĩ ĩremereirwo nĩ wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata rĩ mathiko-inĩ ngwĩciria mararĩ makwa Jamriki nĩ mamu wa Jamriki kana ũrahurũkĩte nĩrĩtie hĩndĩ ya mami wa Gakuya nĩ mamu wa Gakuya. Thank you. Araugire atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩna thĩna na thirikari nene tondũ SHA ĩna mathirĩ maitũ ma over 200 million. Rĩu rĩ kaĩ tũrakĩbatara tuweke merũ tũkĩgathĩ tũkĩanĩrĩre mũndũ aremwo nĩ wĩra rĩ nĩ eherere tondũ andũ nĩ kũremwo nĩ maremetwo nĩ wĩra. Number 2 kũrĩa gwitũ Nyandarũa rĩ gũtirĩ na thĩna, ithuĩ no twatiganĩrio tũtikorwo na rweha tondũ nĩtũĩ Ngai nĩ agoka, tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi, ciana citũ nĩ tũhotaga gũcithomithia, ona maitũ matũthomithia marenge na magĩteithia na tũgĩthoma. No nĩ atĩrĩrĩ maumĩrĩra ma thirikari ĩno na Nyandarũa yothe kuma kũndũ gwĩtwo Kenton nginya Clampton, kuma engineer ũthiĩte Kinangofu ũthiĩ nginya ũthiĩ Ndaragwa ũcoke mwana witũ wa kũrĩa Gorika Olkalau, twanyitire thirikari ya UDA andũ makĩmeinĩra. Niĩ kwanja ndarĩ against yo, makĩgeria tu kũmeinĩra na makiuga mekwenda Ruto. No thaa ici arimũ acio mũrauga nĩ mandĩkĩtwo rĩ kama kĩandĩka guoko kana ngũrehere we na thirikari ĩno yanyu mũkĩmanjandĩkĩre tondũ ndĩ na arimũ matũra mandĩragĩra ngĩkinya gwakwa mareha CV na niĩ ndirĩ na njĩra ya kũmenya kũrĩa ngũmatwara. Ngarigwo kaĩ makĩhũthagĩra criteria ĩrĩkũ ya kwandĩka arimũ. Arimũ maratuĩka nĩ mahetwo mawĩra 100,000 macio maragwĩtwo rĩ kaĩ makĩheanagĩrwo mawĩra rako, because ithuĩ gwitũ andũ matũraga hingo ciothe macomplainaga na nĩ cases genuine cia national government. Na wona ũmenye wona twahutia national government on account level nĩ atuka crippled ũndũ wĩgiĩ performances ciao na operations icio ciao mũthenya. Ngai kuga atĩrĩ Maina gĩkoigaga atĩrĩrĩ mwana rĩ ndatũrage mwana kũrĩ hĩndĩ agimaraga. Nona mwana ũcio aciarĩirwo ngĩmũhenagia rũcinĩ nĩngakũgũrĩra nĩngagwĩkĩra rĩa mũico nĩ akwĩraga kwanja ciakwa njigua na dadi siku hizi kuna vile it is exactly the same thing that is happening today. Andũ aya nĩmekũgĩria gwĩtetera mũno no ngoro-inĩ citũ nĩ ciumĩte kwanja ta mũikari wa Mount Kenya ambĩtio nĩ Kiambu nĩ ciumĩte mũno harĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na itiumĩte tondũ mũndũ ũrĩa wĩho nĩ mũirũ kana ti mũgĩkũyũ, ciumĩte tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atwĩrĩire atũhingĩirie tũkona practical. Ithuĩ tũrenda wĩra tũtirenda stories. Ndĩraiguire atongoria makiuga andũ arĩa marateta ũguo nĩ andũ arĩa matarĩ thirikari-inĩ kana andũ arĩa matarĩ thĩinĩ wa thirikari. Ndaiguire Kiambu Gathoni wa Mũcomba mheshimiwa akiuga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire acokire thirikari-inĩ kwa Ruto barabara nĩ irathondekwo. Ndakũhe mũhano ta rĩu he barabara ona ndiũ ingĩgwete nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ wathi kũrĩa Kiamba, reke tũthi Kiamba mũndũ ehera thirikari nĩ na kwĩna reke tũthi Kiamba ona gũtirĩ na thĩna tondũ Nyandarũa kwao nĩndĩronire women rep ũrĩa wĩtagwo Maitũ Mwega the brown lady ndĩmwĩte ũguo ndirarikana ũrĩa etagwo to Faith wa Gĩtaũ twamwĩta mami mwega akĩraũnji no rĩu gwacenjirie nĩndĩronire akĩraũnji bara ma ya rami atĩrĩrĩ woman rep nĩ aheo mbeca cia bara reke ndĩkie ndĩkĩwe niĩ maũndũ maingĩ no warĩ mheshimiwa woman rep nĩ aheo mbeca cia gwaka bara akabara kĩũria gĩkĩ nĩgetha ũcokie gĩkĩũria kĩgima to kũu nĩ kwanyu ti gwitũ. Niĩ nĩndĩronire ndĩrenda gũkũria ciũria ithatũ, kĩu nĩ kĩa mbere atĩ nĩndĩronire Maitũ Mwega wa Nyandarũa kĩo nĩguo njiguaga agĩtwo na akeĩta akĩraũnji barabara. Haya tu ndĩrakwĩra ũhoro wa barabara
ĩrĩa yumĩte Kiambu County ikanyitithania Kiambu County na Kajiado na Naroko ona nĩ ndĩku ikagera harĩa SGR. Nĩtike tũthi Kiamba nĩ kuo kundu kuria gukoretwo gwithutha muno haria hakoinange ri kuria Kiamba gwa Kawanji kuri hega tauni ki hau getagwo Kiamba haria gatagati wa barere thiete Limuru na barabara eno ĩngĩ banana haria gatagati hega getagwo niko getagwo Karuri Town Council hau andu gatagati na banana gwakagwo kuria kungi gugakwo barabara ya guikũrũka Kiambu ĩgakwo barabara ĩngĩ ya guthie banana ya guthie Nairobi gakwo gagatigwo for the first time ndonire Ramini Ndiku. Direnda kuga ati na uconfirm haha ati na ni ngwenda mundu uria wi hau ani arore horo cio thini wa kugugu maundu meri ati as we are talking kilomita 6,000 ni ongoing no nduria munene muno ogwikirwo andu akwa Kiambu ni barabara iria yumite haria Kiambu ndi gathi nginya Kiambu na ni yamat na ni kwambiriria in fact after the beginning of this coming financial year ni gwirambiriria undu uria ungi munene muno turekirwo ni gwikirirwo expressway tondu ngari ni cingihite muno na ndaigwa mundu kuma haha kiuga ni aingirire barabara wa Ngatha 11 na ni acererwo nginya ni guka haha hariwe ni undu wa jam ni turekirwo expressway president ni atangathi ugo muthenya wa kiu na mau ni maundu maria mekuoneka ni ma ndirarega ati na ni right ya nduta Waiganjo na ari angi kugia na nganja to ti andu othe mewitikio ya kugia to ni ukuririkana ona thiini wa Bible hindi ya Jesu kwari ona andu taya aria matetikagia nginya mone to merirwo no etikagio tonete to maturi ona a Waiganjo na ari angi thirikari ino itu ni ndagweta maundu mari erutite ndari uhoro wa affordable housing no anga ari mboco ni ikuhithwo he mundu taraciona Talanta Stadium ri ni mboco ni ikuhithwo he mundu taramiona guthambia river Nairobi river no negerete haha kuthutha ono na ndikwenda ati uthio tumane wona warikia wira ogereha twandikite yuthi 45,000 marathambia ruwi ru na tuguthambia njui ciothe 4 cia Nairobi bagathi ici ciothe ciguku juge thirikari ino wira ni irutite na ni irathi na tutigutwika disrupted ona twatwika ati ni twaragia maheni anga twika uira wa mana Kyoto ni kiria kirathukia na ndio kwa muhano ta Mount Kenya region thina uria wiho ni getha ndikie ni incitement ta ici kwira andu maundu bagacokera muramite thirikari-ini tugathama ku akirithio twina majority leader president ari gwito kiumia na kiumia iki ni agoka haya na gutire mundu na kuria niona na tadakura dai mathiko Tuesday ma Reverend Gathesha Ngai aroiga roho wake mari pema peponi na ni ndiraririo uguo ndiraria na gutire mundu uranjuri aroiga ati andu ngiario horo wa UD ati agani ugucinwo nu andu aitu ni oge muno Mount Kenya ri mathikagiria tongorio othe mathikeria makameki informed no riu aya marenda guforce andu ati thirikari ni njuru ithukite ha hindiria irahota kuandika arimu ithukite ha hindiria andu amari CRB maruto ithukite ha arahota kuheana mbeca cia nyota ithukite ha acura fadieko ithukite ha na cia niraruta wira ni from where I am Kijab goigota divital private Kijab thini wa Kiambu tukona Kijab Mission Hospital tukoragwo na Nazarethi among others nie ndi muira na tukoragwo na Pumwani to tukirio hakuhi na Nairobi nie ndi muira ati andu ni marathi kou mundu agathondeko ndena mwanake omwe handu hetagwo Gikuyu urathiite akayanaga problem ni arenda gwiko surgery ya mutwe no ndigukimugweta ritwa bi arathi Kijab Mission Hospital arathondekwo ngiri ibiro ka ngirigana ria 60 tutiarihirie onake ndirae na mutumia ungi urari kuria Nazarethi ndirae na ungi urari kuria Thika level 4 na gutiri kindu andu acio haya Pumwani ndirokite gwika my own investigation nigetha nyone ndeke ngwire success iugaga ati success is a journey is not a destination ni twacokeria mweshimwa Uhuru Muigai wa Kenyatta wira ngatho muno tondu ni ai na linda mama no hindi ria moimire otongori ni to ya tongori ni mutumia yake ni yathirire President William Ruto arehete kindu gitagwo SHA na thini wayo iyo irarihira atumia kwanja aria marathi matane 100% na gutiri kindu maretio na ona rocio angiuma to gutire mundu ugitura gutire undu uturaga ona ndari kanjo ya ndoimire President William Ruto angiuma rocio ri SHA igutura kuo na atumia matiki kindu makario kani President Maina weku kani President Waiganjo iko kanyo opposition ni makamenina maigira macoke ne che opposition icio no cietagwo riri icio cietagwo vipindi delay tondu thirikari ni ku improvise kindu gigatuika kiega ukiro ria agikora
niĩ ndanakorwo ndĩ thirikari-inĩ ndanathurwo ndĩ MCA kũrĩa na ndathurwo maũndũ maya twakũrire mekĩtwo nĩ atongoria marĩ hau rĩ twama improve to be better to icio nĩ mbia cia mũingĩ ciatũmĩkĩte rĩu kwa mũhano ngũrie rĩ nĩ tũraka affordable housing everywhere na nĩ tũĩ wega especially like Gen Z uhoro wa kumera ati uria mundu ka kugairwo mugunda hau ati akeri riu matiehota the world we are going to nĩ icio cia gũkorwo mũndũ ena nyũmba yake akahota kwĩrĩhĩra mortgage na agathi na mbere wega ngoiga nyũmba icio nĩ ironeka ka itironeka na nĩ ciandĩkĩte anake aitũ na airĩtu aitũ na nĩ ironeka nĩguo kana tiguo mutandao nĩ tũrekĩrire atĩ thaa ici mwanake ona kana mũirĩtu o harĩa arĩ ona ithuĩ twĩ haha nĩ tũrahota ku access kĩndũ gĩtagwo internet na ikahota kwandĩka anake aitũ na airĩtu 300,000 matwendi mau nĩ maũndũ maroneka okay ndugu Somaina muthuri ũyũ rĩ nĩ ekũnoga mũno nona kũnoga ũrĩa ũnogaga ũgakoma twatinda ibuti gũtetera thirikari ĩno no ĩkoigaga atĩrĩrĩ mũndũ atetagĩra ngui yake ona ĩtarĩ magego na bunda yake nĩyo itekerere rĩ hinya mũno ona ĩkũrĩte ĩkuĩte nona bunda ĩkuĩte mĩrigo nginya konoka mũgongo rĩu mũndũ mwene bunda ĩyo rĩ nona bunda ĩyo mũndũ amĩtetagĩra ona ithũnũku mũgongo ukauga nĩyo bunda ĩrĩa ĩhinya mũingĩ mũno o we ũkĩmenyaga ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ biũ nĩ ũramenya ndĩ gũkuĩra akua ngenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ thaa ici tondũ niĩ nĩ ngoragwo thĩinĩ wa banking industries thiĩ mashowroom ma auction mũndũ gwĩtwo Maina wone ngari njerũ andũ maratahwo ngari maremirwo nĩ kũrĩha na andũ marauga kwĩna cash flow andũ arĩa othe twendagĩria mĩgũnda Maina ũmũthĩ mũndũ aroka kĩiga deposit ya 100,000 akĩnina mĩeri 3 nĩ acokire akamũthaitha mũmũcokerie mbeca ciake bũrũri witũ andũ matige gũcuga court andũ matige kũhenania ũngĩagĩra watwagĩrĩra ithuothe na hĩndĩ ya wathũka rĩ ũgũthũkĩra akenya othe no tondũ arĩa me hakuhĩ na thirikari ĩno ĩrahũrĩrwo ngita ũguo o nĩ marona mbeca rĩ ono no makĩigua to makiuga gĩtũre no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũmwe kĩhĩ gĩatũrire kiugaga wũinga rĩ nĩ gakĩrwo maĩ no mũthenya ũmwe nĩ gwakinyire gĩkĩrũmwo nĩ ngarĩ ĩyo haha nĩ wamerekeire athĩ no reme kuonana nao rĩ na mũigare interview ĩno rĩ ũyũ agakorwo agĩcenjia rwĩmbo tondũ let me tell you ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra andũ atĩ kwĩna bara cirakwo tũtigũthiĩ cia kũraihu mũno turenda ĩno ya Kiambu Road it is in the public domain ona haha clip mũndũ ũrĩa producer nĩ wekire gũtuĩka barabara ya Kiambu Road ĩkwambĩrĩria mweri wake ũyũ wa kerĩ kaitwo mweri wa 10 na gũtirĩ kaũndũ nginya gũtherio kwa barabara wone kĩndũ kĩrekwo gũgĩtuĩka barabara ĩno ya Kiambu tondũ me mũndũ mwega mũno ũyũ ina koina Waitĩrĩ mũnene ũcio wao ainaga Waitĩrĩ arũgama ũguo na microphone auge niĩ ti mũnene wakwa tondũ ndiamũthurire nona mũndũ ũrĩa rĩrĩ mũnene waku nĩ ũrĩa wathurire niĩ ndiamũthurire tondũ ndamenyaga mũndũ ũrĩ mũndũ wa maheni na niĩ nĩ nyarirĩte mũno maũndũ marĩa ngoretwo ndakĩmenyaga niĩ nĩ ndamenyaga mũndũ ũyũ ndarora ndũikaine andeithagia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ndathikĩrĩirie mũgathe Uhuru wa Kenyatta na niĩ nĩ ndaroka TV-inĩ onokorwo ndiokire gũkũ na marendio-inĩ kwĩra andũ aitũ ndamũthaitha mĩario yario nĩ mũgathe thikĩrĩria tondũ nĩoe mũndũ ũyũ na mũgarũrũkire thĩinĩ wa gatagatĩ rĩu andũ aitũ nĩ monete andũ aitũ mabutĩtwo mawĩra ũngĩingĩra Nairobi ĩno twĩna system we understand anene othe a borithi thaa ici ũngĩthiĩ maragia kĩruga gĩa kwao arĩa othe main position ũngĩmarora nĩ amwe ũcio ngenda kuga atĩrĩrĩ ndũ ũcio kĩigĩtwo hau nĩgetha rĩrĩ atũhithe no ndũthiĩ haha thĩ wambe wĩrorere andũ aitũ ũrĩa monetio mathĩna mũrero nĩ mũrakĩrwo super highway organic expressway atĩ kuma mũthaiga ĩthiĩ Thika Road all the way to museum nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra tondũ no ũcio no ũhoro ũcio no ta ũrĩa twereirwo muoyo nĩeterere wa Biblia na nĩ tũĩ hihi nĩ twĩciragia tũtirĩ twawona no kũrutĩra andũ mũingĩ nĩ practical tiga gwĩta thimũ thaburia mĩte nĩ thimũ tondũ ĩ haha angĩkorwo ĩno ya hakia burudi nĩ remete rĩ nĩ ana Ikuru rĩ ĩno no meke ndikĩũĩ tondũ ndũĩ nĩ megũkĩrĩhia nĩgetha magĩkĩre tũbeca twa mĩhuko-inĩ but let me tell you harĩ andũ othe makinyĩte kai Gen Z yaumĩte kũ ĩndĩ umĩte Kenya kai atetagĩra kĩ what was the problem yaugaga no nginya thirikari nĩ ĩtuĩke responsible nĩ maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩra andũ bũrũri tũraturwo mũthĩ atĩ angĩkorwo we ndũrĩ mwena wa thirikari ta rĩu ndĩronire kũrĩa gwitũ Kĩbĩbĩri kũrĩa kwa Wanjikũ wa Mũhĩa Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ araugire atĩ Faith arũgama akauga ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku aroria atĩrĩrĩ kaĩ mũragĩthiĩ na gũkama mũtarĩ na ndoo iria rĩgagĩtherera thĩ tondũ mũtaragĩtũrehera hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ wa Mũhĩa ararũgamire na arauga we arora thirikari ĩno nĩ okora na nĩwe wamĩendagia tondũ andũ arĩa maramĩhũra rĩu ũyũ ndarĩ wa thirikari ĩyo aramĩtetera thaa ici tondũ nĩagucĩtio
akienda nyirwo kindu aria mamirehire na magitwenderia na makienderia andu agwitu nio mamiregete tondu mamwe Rigathi wa Gachagua turaragia maundu macio na maundu macio no mo maratuthumbura nginyagia umuthi. Wanjiku hindi iria aratwikire ni arega gucoka thirikari-ini haroka mwanake ite kwenda kugweta haha arathie kiama kia UDA PS munataka kugwitwa Wachira Watoto arokire kuona matinga na transformers na kindu gigwitwo itingi cia thitima nigetha thia hure Wanjiku tondu andu aya mareciria maundu ma tuhu na maundu mataratuteithia no turauga atiriri thitima yoka ri ikiri andu a Nyandarua orera ndikwaria mwaka thitima yoka ri thitima yoka ni gututeithia no kihotana ni atiriri Ruto ni mire ngoro-ini citu na thirikari yake twetereirwo muthenya wa kumuhurukia uhoro nigetha tugie na mundu responsible na thirikari ina mutugo wa gutia mu Kenya na gucokia gitio kia mundu wa payslip gucokia gitio kia mubiashara na gucokia gitio giothe gia civil servant thiini wa muikariro turaikara muthi arimi a twinao irio ciao ciragiria gwetherwo nginya thoko ikaga ni undu wa andu aya me thirikari-ini mathire makihimbiria makirehe cartels ciao ene nio makontrol ga thirikari yo marenda no riu ri thutha andu manene ri Ngai ni arehaga utheri one time kiugo kiu tutirauga ati kiume kanwa-ini ki ngoro-ini citu twetereire ucuki wa muti niguo amoranagia njamba igiri karau turokanire tumahurukie uhoro turehe andu mena ugi na mena umenyo na andu mangihota guthondeka kwenda kuashua Waiganjo haha and I want to be on record and take it to the bank ati after election the igiri cia rucini Kenyans ti andu a Nyandarua kana wodi na hau handu etagwa Gandionia Ngaha Kenyans ni magathura His Excellency William Samoei Ruto neke ngure gitumi kire kiratuma tukorwo twina confidence we have an agenda ni tugite manifesto itu ungimirora umirore kwagirie we are the first government ya ku implement manifesto na turaria uhoro ni ari uhoro wa thitima ni ari uhoro wa bara citirekwo ni thirikari ya US cireko ni thirikari iria i Kenya aruga titire athondeka ni ari oiga atiriri kwa Wanjiku wa muhia ri ni kuratwarirwo transformer ndio wa siasa na kwa Wanjiku wa muhia ni bara ni irarugamirwo ni maitu mwega na kuria kungi mawira ni mararutwo na gathoni wa mucomba ni araihi ni aronanirie bara ni aronania tau kwa muhano thitima na kuria Githunguri he handu iroima haraihu muno ithie hangi kuria thiini wa kumarari ithi Githunguri handu ira connectwo wega muno na maundu maria mangi wira ndurugamite umuthi turaria nawe kithure kidikia Murang'a ni undu wa last mile umuthi turaria ni ndiroiga Talanta ketona gukandu matonaga Talanta niguo ithaka ithaka muno uri uratwara kiwanja mundu mutomaina urenda twambe twike PE atiriri Talanta-ini ndwambe tuheirio andu ciana ihone ndwambe thomithi ciana gymnastic ni cia kwamba githomo kiria ki thiini wa bururi uyu as we are talking turakoire kiria system wingi turiwa ku 84 turoka gwi system wingi na system yo riu ni twikite smooth under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto ndiroiga uhoro wa bebe na murimi uria hasa uria urarima kuria iria urarima bebe urarima kigwa takigwa kurari kuru muno turakinyete handu nginya arimi magatiga uco wa kurima igwa to mararima na matirarihwo president agithugwa kiwa kira cartel mambo ni matatu ni hari undu mwe ndiroiga ithuĩ tugathurwo nginya tani ngathurwo to ni turahe andu agenda na ndio uroigie Atalanta urathia atia ni tondu kuratuika kwina scandal ya ciringi bilioni 10 au ni kinyuka gwenda ujurie reke ngwire Atalanta Stadium irakirwo as per the standard of FIFA na projects ya FIFA ri itirugamagirirwo ni mundu ungi kana ni thirikari ya kwanyu nio marugamagirira angiko kwina scandal ri nio mangiaritie mbere ni kwari na estimations yaheanitwo mbere gugicoka ri gugitio BQ as per the standard of FIFA na ngwenda gukwashua umuthi without any doubt in my mind ati kiharo kiu gutie na corruption on emweku na twina bata muno na kiharo kiu tekenjari uhoro wa Gen Z ciarari uhoro wacio aiko kuri andu mateithikite na thirikari ya William Ruto ni Gen Z turoigire kwa muhano yuthi ari othe mekwenda kuruta biashara na me thiini wa rukrada William Ruto athi aracaria mbeca kuri aracaririe nima ni turetikire imirio handu to nikio Ruto akoretwo agithie na nja to arathia na nja nigetha aturehere mawega turaheo mbia cia kuhe andu anyinyi mambirie biashara na mbeca icio ni cia organization ya nanja
na organization iramba guka ika-identify youth acio ikamathomithia gacoka maka-invite president as a guest of honor oka akamanengere mbeca makamba makahũrĩrwo ngiri 20 nino nyota iyo nyota Okay. maheo magacoka na nĩ iraheanwo nĩ iheanĩtwo igacoka rĩu ona mathiathiaga manengerwo the balance tutire tuona ũguo na hĩndĩ ya Uhuru tutionire ũguo hĩndĩ ya Kibaki tutionire ũguo ndikwenda kwaria ũhoro wa thirikari gĩtondũ ndiarĩ kuo niĩ ndĩrokire kũhĩgĩrĩra hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru tutire tuona ũguo koguo wewe woiga wĩra ti mũrute we nĩ wewe ũtarĩ mũrute no andũ arĩa aingĩ mũingĩ ũrĩa mũingĩ ta icio nĩ mbeca nĩ iraheo andũ woka ũhoro wa hustler fund mũndũ wĩna thĩna nĩwe ũthiaga agakomba na gũkomba mbeca mũndũ ndatinda akĩanĩrĩra kũrĩ andũ arĩa angĩ SHA mũndũ ũrĩa mũrwaru wetagwo no ngĩrwara we ndũngĩthiĩ thibitarĩ na nĩ njũĩ ndũrĩ SHA no arĩa mena SHA nĩ moĩ ũrĩa marateithĩka na SHA ĩyo kuria gũtarĩ na na niĩ ndiragweta mabarabara nĩ make na mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa basarĩ nĩwe ũĩ atĩ nĩ ateithagio nĩ basarĩ icio cia thirikari tũ kwa mũhano ekenjaria ũhoro wa Kiambu ndikwenda kwaria ũhoro wa kaunti ĩngĩ tondũ ndahota kwa tonio interest ciakwa ci thĩinĩ wa Kiambu na Nairobi nĩ ndakwĩra ũhoro wa rũĩ rũrũ rwĩ haha thutha waku atĩ rĩu nĩ wandĩkĩirwo na Kiambu okay Nairobi nĩ rũirwo nĩ thirikari reke nyambe njũke Kiambu tondũ ndenda twaria ũhoro wa deliverables iria ciĩkĩtwo nĩ thirikari Governor Kimani wa Matangi ũmũthĩ nĩ aheanaga tũcui nĩ werwo haha rũcinĩ nĩ aheanaga tũkũrwe nĩ werwo haha rũcinĩ nĩ aheanaga fertilizer nĩ werwo haha rũcinĩ na nĩ arekĩra matawa ma solar na nĩ akĩte ECD nĩ werwo guo nĩguo niĩ nĩ nyonete ECD cio 500 ma kĩndũ nĩ ndĩcionete akĩheana tũkũrwe kũu nĩ nyonaga na nĩ nyonete andũ benefitĩte matawa mau ma solar nĩ ndĩmonete tona ndĩ beneficiary na maũndũ mau mothe ndekĩte no teithio wa thirikari ya Amerika ekĩte no teithio wa thirikari ya William Samoei Ruto ithuĩ Kiambu tũrogotaga 5.5 billion Kenya shillings tukaheo 12.5 billion icio mũgwanja ciumaga kũ atĩrĩ maina silver and above ndenda kuga atĩrĩrĩ thirikari ya William Samoei Ruto nĩ rutĩte wĩra na ndĩ na thirĩ wa kaunti ona ĩmwe moiga mekũheana mbeca thirikari icio ingĩ ciana hau gabere maratũraga na mathirĩ ũrĩa ndĩrenda kũ prove nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũkoretwo na a lot of narrative na propaganda si ũguo rĩu ũraigua Waiganjo akĩaria haha no uira wa mana Kĩoto kĩhato kando na fitina kando iyo nĩ fitina meno Kĩoto nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩno thĩinĩ wa maũndũ mau ndagweta nĩ maũndũ mangĩoneka nĩ rutĩte wĩra reke tũkĩrora mũndũ rĩ tukamũrora mwena ũyũ na mwena ũyũ no aya ritho rĩao rĩonaga maũru aya tũgĩũka nĩgetha tuinĩkĩrie twĩthie Waiganjo ũkĩongerera ũguo no nyire kũmenya ũhoro wĩgiĩ pending bills tondũ wĩga wĩ mwonjoria nĩ ũkoretwo thĩinĩ industry-inĩ ya mĩgũnda na maũndũ maingĩ ndonire mũndũ ũrahũrwo ngengere harĩa thĩka akĩrĩra ngari ciake ciendetwo thĩk ũhoro wĩgiĩ pending bills maũndũ makinyanĩtie kuna thirikari ũkĩra nona mũndũ ũrahenia andũ mũndũ ũrahenania anagĩrĩra ũguo mũthuri ũranĩrĩra nĩgetha approve a point haya ndona taranta mũndũ ũrahenania we ndona taranta nona mũndũ mũhenania generally mũndũ trained kũhenania ndaragia kayo atarona taranta kayo atari maitho na ndaragia kĩndĩkĩrĩte ta nĩ ndwa niĩ ndĩ mũthuri tondũ rĩrĩ abothikĩrĩrie haya nona nyamũ ĩno marauga ĩretwo nyota icio nĩ mbeca cia World Bank nĩ ciagĩrĩirwo kũheanwo ciringi 50,000 it is good nĩ maheanĩte cohort ya mbere ya 22 or something no mbeca iria irahũthĩrwo nĩgetha mbeca icio iheanwo nĩ nyingĩ gũkĩra iria maraheo orera tondũ ũhoro ũyũ ũtuĩkĩte nĩ political thirikari ĩno ya mĩitũ ĩno ĩnyitĩte ũhoro ũyũ ĩgathondeka tarĩ wao na mbeca icio ciao nĩ cia World Bank na nĩ thirĩ that is number 1 2 no ni grant wait ona kana ni grant whatever anyway thank you ni grant yes ituĩtwo nĩ gĩtumĩro gĩa siasa anake kwa maregwo kwa marathire kũgĩra mbeca icio makinya na ikuru mererwo atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere wakinya haha no nginya uge tutam makinya rĩ mũndũ mũhũtu rĩ etaga mũriũ baba makinya hau magĩkiuga tutam mana yo mbeca bakiuga bairũkĩte baugĩte one time tondũ nĩ mwe mbeca ici ituĩtwo atĩ nĩ cia siasa gũgĩkĩrwo ũteti mũingĩ ona mbeca iria mũndũ ũrahũthĩra gwĩka kĩũndũ kĩu nginya president gĩthiĩ kũheana cirahũthĩra mbeca nyingĩ o iria ingĩteithia capitation ya thukuru gĩthomo kĩongererwo mbeca mathukuru mongererwo mbeca no ituĩkĩte nĩ cia siasa now coming back to your issue ya pending bills contractor ũmwe mũrata wakwa tondũ niĩ njaragia maũndũ marĩa me metha-inĩ ni mawitũ wa Njirũ nĩ abundithirie kwaga kwaragia mũhuhu to mĩario ya tũhũ ndĩtwaragwo bengi ndĩtuĩka collateral nĩgetha ũheo mbeca mũndũ ũmwe mũrata wakwa is one of the senior engineers arĩa makire barabara ya mau tũrarĩ nake ira tũkĩrĩa karanja aranjĩria atĩrĩrĩ mũkĩrĩnyaga korwo thirikari ĩno fiu no ĩrĩhe pending bills
cia contractors ajiri it is over 462 billion no nigetha marehwo metwo macamania marero no nginya makof 10 billion kuri munene ucio wao ngenda kuga atiriri pending bills iria ndweni engineer ndageria kudauga uria mundu ucio arero na ni mundu wina stress tondu ena rori mundu ucio marori make nugutoha matahitwo already manyite me hakiambu road ungithii auction ya ndio kumakora na oire roni nigetha marute wira matirihagwo tondu ni gwikiragwo ikwiro ni makerwo no nginya muheane mbeca 10% nigetha murihwo mbeca icio tanjira tiri maina korwo bilioni magana mana ma 64 cia contractors theri no iririzwo bururi witu ciana citu andu no mage mawira andu no mage kugura migunda ndera menderia andu no mage kurehe itangatho guku wa Kameme thaici andu matire na mbeca tu mathire maria mothe mena thirikari andu matahitwo andu mararira na waheana example njega muno ya mundu wa uyu wakwa Thika Kiambu mundu ucio nginya arathiete na ciana ciake augage mbu ni uria onirwo ni thina tondu ndari na undu angika ni arimirwo ni kuriha mathire tondu cash flow gutiri na cash flow ngenda kuga atiriri ona mukihakaga thirikari no magutari go back to your drawing board and sober up mwicirie uria mugukinyeria andu maundu maria maramateithia services shikinya mashinani taru talent maratinda makirugana garagwo na guku ri riu uhoro wa guthi gwikithia ciana pia ati ni talent ri ati anga uhoro wa mahenya ni mega na tuye na thina no question number 1 no twina andu thaici maragagia kuria turukana irio cianda irio matire basic needs thini wa bururi witu ati matingia afford guo matire na githomo security is a challenge o muthenya andu no gutora mararia moragagwo wathie SHA ino andu maratinda makeria uhoro wayo we no wae kumenya tondu muri arihire nyumukire na mbeca na ithuĩ no gugu struggle ungithie tha ici thibitari wa Kenyatta maundu mama muona mugubatara muthia nginya twaria thibitari ria Nyandarua nuona tungihota gwika ni mukwenda gwika action station ya maundu maya muthie Nyandarua JM hospital tha ici uthie urore wone SHA andu marathi makerwo ona thibitari yaku tondu rari handu kuri igwitwo JM tuguthi kukurora tondu andu ni na ithuĩ nie ndina interest cia giti na ndungiga na interest cia giti utaramenya kuri urathie no tari na data no tari na information. Those are the things I do every day. Sunday that day gwakwa kuma rucine nginya hwaine ngithi nginya Karau town. Everyone is complaining. Tu biashara twaturaga twi ku andu mari natuo tuhingetwo andu makahara magacoka migunda-ini o thirikari ino kihuragira githori ikiuga ni renda gwaka tondu kwaria gwa thirikari ino ni agirwe kunyihie muno irehe kindu gigitwo result tondu andu akanua njohi-ini ni ndio ura tugeka ria mwisho tahingande twino ukiatarira mwiroreri hindi ria twari mucemanio wa aspirant kuria State House twari 12,000 kuma everywhere gwake kwari na aspirant ya 3 wa MP koguo na giti kiu ni agugifamba I wish him the best but he might not get it unless agioke gwito kwa UDA no gwenda kuga Friday or president ni athire na akiriha bill ya ciothe ciari kwa pending bill up to December last year 2025 na rigwenda go devolve maundu maya gwito Kiambu ni ndiumireire na twambitie na county ndiri na pending bill irihite ciothe ari ona iria cikiri na dispute yende atoni kuriko na dispute na yothe ina dispute ni ambe kaigwo kwi dispute resolution committee ikamba kumirora no ira mana kihoto ni ati the most of the pending bills ni ndihe thirikari ino ona tukiragwo ati ari tau taranta ni ironeka wathi haha thutha waku ni ndurahota guikara haha ni muruko wa ruwi rurari haha hakuhi nawe bia cia kiria ni etikira bia cia nyota ni maniheane nimba ni etikira onake gwiciria koguo ndirenda kuga ni atiri uri ige connect na maybe o hanini ni ati you see ni kuri maundu ma promise to na ni kuri maundu matare marahinga taru na maybe nimwe ni njuragia kiuria na tiga nderorie na mathaa maingi tondu ruwirwo Nairobi thina waru ukoragwo ari siwa iri ikoragwo muno ikiingira thiini wa njui na thaici actually mbura ni rateithirie ni tondu wa gukava giko kiu giothe kai utagiria na order ya kuhinga andu aria maraikia mararekereria siwa thiini wa ruwi nigetha at least ona ruthere na reke njokie kiuria kiu na kiuria kunjuritie haria gabereri nigetha ndikihinge hamwe the reason kitumi kiria kiratumire turehe national government in the picture ni ati mbere yo ungirathire andu a maraitagia giko ni maragereria kwihitha na national government makageria kwihitha na undu uri ungi riu turoigire atiriri mugogo tukukua turi ithuothe na turarehe national government in the picture na ndirakwira ngukwashu ati in the next few years Nairobi River igukorwo handu ungiota guikara thi na family yaku no ukamirorera koguo we agree for now ni process no the process is ongoing undu wewe nabata ni atiriri ati the process is ongoing no ndungigwenda kurikia naguo ni uyu ati romu ndiakino na muthenya uyu
most importantly ni ati nima mite ni miteme na tukagia na barabara ikambiria gwakwo ria ya kuthi kuria ugwitwo Salga wira ni wambitie na maundu maya mangi mothe ni mambitie undu ria wiho ngwira Kenyans ni atiriri uromundi akino na muthenya umwe most of the time ya thirikari ni koitwo ikuri foundation very firm foundation tutiuma na mahinda ni ngeretha makiria na riu kindu kia kina bata ni atiriri ati results riu ni ciambitie kuoneka na ngacokia ngatho muno tondu aiko he thirikari rioneke kiruta wira wega nino no ria nguri andu a Kenya ni atiriri okaundu kamwe tundikie nako ati Mwai wa Kibaki twamuheire miaka 10 tukio na wira uri aruta Uhuru Muigai wa Kenyatta tukimuhe miaka 10 tukio na uri aruta nake William Ruto tumuhe miaka 10 na ndongo tumuthure senator na andu a Kenya matikerira ndagitari murata wakwa gwetwo ndagitari murata wakwa gwetwo Kibishori nyanyerekira message ya ranjira atiriri ati supporters a Ruto matongoretio ni mundu gwitwo Ndung'uri ni matengeragia miario makeria kuhitha ona ndikuonete na njira atiriri they talk more but work very less. Achoka gatriri education diluted, help collapsed and corruption is reloading all day all long. Bada kugatiri ando ito thutha andu maneneri Ngai ni arehaga utheri na tuguthinika o thiko nini miaka ina ni tuthinikite biu tukanyarirwo tukagirwo kiene gitio kia mundu wa payslip gikagirwo kiene ciana citu igatura cingatwo mathukuru ni kwaga school fees andu a biashara tukahinyirika na tukaga undu tugwika kigongo mwarire niki nyumba yitu ya Gikuyu mutigakwe ngoro kura citu ni cigaturuta thina-ini uyu twinayo andu aya matunyarire magatwagira kiene no kihotano mani atiriri mwaka wa 2027 nduri kuraihu muyumiririe mwigathe muruta wira nakio tondu andu itu mekio na matihoyaga no ni atiriri kwirirwo ringi tutikwirirwo turenda maundu practical one time two time thank you ndongo gwetaka turikie na hena kiuria ndirorio uhorogie na ndakuria uhorogie Nairobi River ni tondu process ya Nairobi River ni kuretwo na shuria nyingi muno makiria na hindi yengi ukane tukurania nginya ndegwire Ruto akiuga ni gugwakwo ni gugituka ukuru guikarika na ni reo kumamura manyumboro ku ni tondu wa gwatukire micie joine no rukiurie kwa kuretwo Riparian place kiurie kwa kuretwo kire ruiru Nairobi for a long time ni rukoretwo rwina giko kingi muno makiria na ni kurigana kuma hindi ya waiti twakirwo ni ukurugamira ruiru nigetha ruthere even now tutire tuna results koguo you can no confirm at kuria ndo ati wira ucio ni hindu rabiririe ndirenda kuga atiriri wira wa Nairobi River ni wambiriirie o kahinda gathiangu no kuragia na challenge ati ni gukwendwo kindu gitagwo implementation kana guteithania muno ni undu na thirikari nene ni tondu wa especially ta haria industry area ni ndio ni horario horo waho ati giko kiumaga factory gaitirirwo riu ni turenda kindu gitagwo enforcement nene yume gwi thirikari nene na rege yume gwi county government na ikio turanyitanire na ndirakwa shua atiriri it's a matter of days wone Nairobi River yagirite na ni undu twambitie na ndirakura 45,000 youths mewira na to Nairobi River ciothe inya yo ciothe inya cia Nairobi nigugwita nigetha maybe tukorwo tugika track record ya kuonania haria tukinyite thoro tugoiga roino Nairobi River rwi hathutha witu haha kugo isi ni undu ukuona ni undu ukuona na for the time being maru matikoro tumemega no ni ndakwihoka na ndagwitikia na nigugwita nigetha tuthie na mbere na kurumirira progress ya gukuru na mbere na gukinyanirio etekena tondu mahinda tukinyie hau piu na giteo ni Olkalao ona tukirikagia ria I would have a parting shot ya kuga atiriri mathira keithia andu agwitu Nyandarua yothe na Karao yothe na andu a UDA mamenye ni mekunoga muno kwiyendithiriria kuri andu